Arutani arĩa thirikari yaheire wĩra wa gũthomithia na gũkinyanĩria gĩthomo gĩa CBC marĩ na mwĩhoko wa kwandĩkwo wĩra wa mũcara, no mĩeri 15 thutha ũcio thirikari ndĩrĩ yamandĩka ona thutha wao gũtwara cira wao igoti-inĩ rĩrĩa rĩathanire mandĩkwo wĩra na kũrĩhwo njoherera cia kuma rĩrĩa thirikari yabatiĩ kũmandĩka wĩra wa kũrĩhwo mũcara. And therefore, we want to notify the TSC today that we will not get back to school if not, it has declared today that internship is illegal, and it has confirmed all the 46,000 intern teachers that are serving today. Mũcirithania wa igoti rĩa aruti wĩra Justice Beiran Ogaya niwe watuire cira ũyũ tarĩki 17 mweri wa kana na kũruta watho wa arutani aya kwandĩkwo wĩra, na itua rĩrĩ nĩrĩo rĩtũmĩte arutani aya kũria amandĩki arĩa nĩ TSC gwathĩkĩra itua rĩrĩ rĩa igoti. Tutiko intimidatwo nĩ TSC kana ke igoti nĩrĩo tũrarũmĩrĩra ũrĩa tũrũmagĩrwo magoti marĩa mangĩ appeal supreme, igoti no gĩa tũrũmĩrĩre koiga kũrĩhwo twandĩkwo permanently na thirĩ ũrĩhwo. Arutani aya arĩa marũrũnganĩte icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri maheanĩte mũkana wa kwaga gũcokereria kĩrathi tarĩki 6 iria thirikari yanĩrĩire cukuru gũkahingũrwo. Mweri 6 gũtirĩ mũrutani wakinya cukuru ĩyo atarĩ na PNP letter na arĩhwo compensation. Tũke tũrĩhwo compensation mĩeri ĩyo yothe 15 tũhũthĩkĩte ta kombo. Njugona next week no tũkaga kũhingũra JSS ĩthigithio nginya mamenye maigue makaya maitũ. Eni arutwo arĩa mahetwo mweke wa gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC marakaya kuuga nĩ makuithĩtio mũrigo mũritũ wa gũthomithia mathomo maingĩ, na thirikari ndĩrĩ yahota kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ ta ũrĩa gwabangĩtwo. Kwa hivyo tunahitaji hata sisi tuangaliwe kama walimu, na kwa sababu tumehitimu. Turenda thirikari to employ fast igicoka gũconsider andũ angĩ, koguo nĩtũraigua tũhinyĩrĩirie mũno tondũ thirikari nĩ ratũkĩra advantage na gũtũhũthĩra ũru. Facilities, resources, mabuku na wakora mũrarĩkia tamu gũtarĩ mabuku maroka, koguo thirikari reke tuwe nĩ ĩgucĩtie mũtaratara-inĩ wa CBC. Rĩu marenda kwamba kũheo marũa kwandĩkwo wĩra, kũrĩhwo hathara ya thikũ iria ciongereirwo matarĩ maheo wĩra, na oho thirikari kuongerera arutani makĩria nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ ta ũrĩa gwabangĩtwo. Andũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kanyaki.